maũndũ-inĩ. Ii mũno. Nĩ tũceranagĩra. Ii. Nĩ twendete mambura. Yes. Ii. Nĩ tũrũmbũiyanagia. Yes. Ii. Tiga kwĩ hĩndĩ harakinyĩte mũndũ akenda gũkĩhuria gwake. Ii. But we are slowly reclaiming our space. Yes. Ii. Rĩu kũrĩ andũ mehoi. Mm. Akũrĩa kahatia. Kahatia karĩa ka Mũrang'a kana karĩkũ? Kahatia ka Mũrang'a. Ii. Eh, nĩ mararĩ na mĩhang'o ya rĩrĩ ya mũhĩrĩga ũtũmĩtwo wĩra nĩ mũthuri wĩho wĩtagwo wa Kaundĩ. Ii. Yes. Ehe. Wa Kaundĩ rĩ, Ii. eh, mwarĩ rĩ, nĩ mũgũre haha banana. Oh, banana Kiambu. Yes. Ehe. Nĩ kũrĩa marakĩrĩ na ibata rĩa gũcerera mũthuri ũcio ĩ. Ii. Mũthoni we wa? Wao. Yes. Na nĩkĩo andũ a gĩcagi nao marokaga tene. Ii. Yes. Mehingũragĩra tene. Acio na Nairobi nĩo macerithagĩria andũ a gĩcagi mokĩte Nairobi. Na andũ a gĩcagi nĩ aigi ithaa. Nĩ ũndũ ũyũ nĩ moe mbathi nĩ ithaa. Andũ acio maũndũ mao mothe nĩ procedural. Ĩĩ. Okorwo ng'ombe ndũnakama thinacara. Ĩĩ. Nĩ he andũ egũbacana. Ĩĩ. Yeah, very programmed. Yes. Ĩĩ. Maĩ matahagwo thaa ici matanaujugu. Ĩĩ. Programmed. Ndĩri nĩ thaa ici. Yes. Ĩĩ. Ciana ithiaga thukuru thaa ici. Ehe. Ithaa rĩega rĩa kũrĩmĩra rĩ Ĩĩ. nĩ thaa ici tondũ thaa 5 riũa rĩhanda rĩ Ĩĩ. ndwĩrĩma. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu marakĩoya gakũrwe. Kari karĩa getagwo gakũrwe. Yes. Ĩĩ. Ka Jothebati, mũthuri ũyũ wĩtagwo Jothebati. Ĩĩ. Eh, retired agricultural officer. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ ngirigaca. Ĩĩ. Arakiuga tondũ nĩko makĩhũthagĩra rĩ. No maguta megwĩka atĩa? No maguta megwĩkĩra. Yes. Rĩmwe rĩmwe nginya banana. Ndio. Ĩĩ. Na marakĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na Jothebati ũgĩthambie ngari. Tondũ ĩkoragwo ya white no ndĩmenyekaga. Ĩthambaga na mbura ta mwatũ. Ũthambie ngari. Marũa nĩ Ĩĩ. tondũ twagĩthiĩ gĩcuka. Marũa ĩna mogani. Ĩĩ. Nĩrega kũgata. Ĩ, Kĩrĩa itareka rĩ, Ĩĩ. ndirakĩria. Ĩĩ. Ũgũkĩria thi. Ĩĩ. Ũcio nĩ mwega nĩ arũmagĩrĩra watho. Andũ ndirakĩria. Ĩĩ. O ta ũrĩa itarĩ ndakĩria. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ũngĩenda ũrakinyanĩra. Ĩĩ. Maragĩcemania harĩa shopping center cia Kahatia. Ĩĩ. Nĩ ũrahona. Nduka-inĩ. Nduka-inĩ na nĩ rũcinĩ o mũtumia aroka ehotorete gĩcuka. Ĩĩ. Na mũthuri agoka na mbucũri. Ĩĩ. Rĩu merana we Njoroge kia thigara tũthiĩ we na nĩ cirĩ kũraga nawe. Wĩta kũ mũndũ ũranyua thigara nĩ ũndũ wa density ya rĩera rĩ. Ĩĩ. Ndogo ĩmũthiũrũrũkaga mũtwe. Ĩĩ. Kwanza kĩroko gĩkĩ kĩraiko nĩ kĩraiko nĩ kĩrĩ ndogo very dense. Mata. Arĩkĩo ũigua andũ a kĩraiko nĩ manungaga kĩraiko ya thuthu. Igoti. Ĩĩ. Rekia thigara we tũthiĩ. Reke mũkĩrĩkie ndĩkĩrĩ mwana. We ndũrona nĩ gũkĩire. Na ndĩrakĩmenya ũguo. Ithuĩ na mũtiangora. Mũcoke mũhĩke. Marakĩnyitana wega Ĩĩ. na maranjia thabarĩ gwĩ tene. Ehe. Yes. Marakĩnyita bara. Maroka mokĩte. Maroka we. Ĩĩ. No rĩu makinya haha area ĩno ya what do you call this place? Which one? Ũtanakinya village market ka area kau. Oh. Marerana atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Eh, nĩ ndona ta twakinyaga tene. Ĩĩ. Nĩ ũru gũkĩrokĩra mũthoni. Isaa rĩu kũringana na ũrĩa tũrarĩtie rĩ. Githĩ ndũkuona rĩu nĩ thaa 2. Ĩĩ. Andũ acio no makorwo ona mathurĩte nja. Ona thĩnji rĩ. Irio ici cia cirio rĩ, Ĩĩ. itingĩkorwo na citherũkĩte rĩmwe. Ĩĩ. Rĩu ndiũĩ Njoroge ũkuona atĩa chairman wa mwĩrĩga. Ĩĩ. Nĩ ndaigua ũhoro ũcio na nĩ ndaũnũti. Ĩĩ. Nguona tũ buy time. Rĩu maciamani ma mĩrĩga nĩ mekĩraga ciugo cia gĩthũngũ. Ĩĩ. Nguona tũ buy time. Ĩĩ. Na gũkũ gũkĩ Nairobi gũtitĩnĩkagwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tũtiĩgĩthiĩ rũthũri kwa mũthuri ũrĩa mũrata witũ arĩa tũikaraga mburoti gwake thutha. Ĩĩ. Mũndũ ũmwe aracangĩtie rĩu atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ĩrĩa ĩtio njiguaga ĩtagwo village market moro. Moro ici cia Nairobi. Tũngĩceranga o kũu ithaa rĩmwe rĩ, ona tũkorwo twahũnia maitho rĩ, tuone nginya maũndũ tũtonaga rĩ. Rĩu tũyo mburoti cia kahatia we, na nĩ cia Kĩng'eti. Tũyo mburoti cia Kĩng'eti. Ciandĩkĩtwo haha Pevan 1976. Rĩu twĩonangĩre maũndũ ma Nairobi we. Ithaa nĩ rĩu ndĩrĩaga. Tũkũrũraga kũndũ gũkũ. Kahatia nduka ĩrĩa ĩrĩ tairo githĩ to mbucĩrĩ ya waĩrĩ. Na bengi. Na nĩ tairo ciana ciaura ino. Tũrorangĩre kũndũ gũkũ. We mũtonyie mũtokaa. Andũ macerange ũguo. Yes. That was the beginning of a pandemonium. Maragĩtwara ngari. Marathĩrĩrwo nĩ macoja. Mathiĩ ayayaya nĩ ũkuona gũkũ no andũ matuka-inĩ na gũtirĩ andũ mĩtokaya ayayayaya Njoroge Mũgatuonia ũhoro. Gũkũ no mundie thigara wewe. Gũkũ nĩ ũkũhũrwo macegena. Gũkũ nĩ ũgwĩkora thĩinĩ ũtĩre iruga. Rĩu marakĩgĩa na tũ packs ũguo. Ithaa rĩathira rĩ, thĩna ũrokire rĩrĩ, kwanjia rĩu gwethana. Rĩu nĩ maigire ngari. Njoroge manyitania na chairman. Matiraririkana nginya njĩra ya kuma. Marahũranĩra thimũ. Njoroge mwĩha. Mwĩha arendio waru ĩ. Chips ciĩtagwo ũguo na Gĩkũyũ. Inyuĩ mwĩha. Na ithuĩ twĩ haha arendio tũruru twa ciana. Tũruru. Mwĩngoroba kaigana tondũ twĩ twagera tũruru rĩu. Tũtiramenya ĩ. Maracoka rĩu manyitana rĩ. Thĩna ũroka rĩu kũrũkĩti ngari. Andũ rĩa arama atĩ ndĩkwambio. Nĩ kũhingana cabi. Ndĩramera atĩrĩrĩ. Ndĩ harĩa igũrũ gacũmbĩrĩ nyuma rĩ. Nĩ ngũmĩonaga. No rĩu mwana nĩo nĩ amĩaga. Gĩcoke oho. Ũrore ũtwĩre ĩ rũgũrũ kana itherero. Tũgĩtinda haha na mathano marathi. Njoroge maracoka igũrũ. Moka rĩ. Ngurai iria tuoyanganie nĩ ndeire direction. No ngwĩciria he mũromo ũrĩa. Githĩ ndimwĩraga nĩ mũrakũra. Inyuĩ Nairobi ĩno rĩ ti gĩcuho wa mangĩ meku. Ta mahũrĩre wa mangĩ mwĩha. Nĩ inyuĩ tũretha nĩ tumire. Mwakiuma mwathikũ. Twĩ bara. Bara ĩrĩkũ? Ithuĩ rĩ nĩ riumĩrĩro rĩa na thutha nĩ tũcokaga rĩgacemanĩria harĩa mbere. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ? Njoroge tũthiĩ nawe ũnyonie ngari. Nĩ tũthiĩ nĩ ũndũ ndũranjĩtĩkia. Marathiĩ ũgacũmbĩrĩ. Ĩyo! Ona gũtirĩ gakũrũre kangĩ gũkũ tiga o kau. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwĩigithia ningĩ. Ndakĩona harĩa rĩ tũtiume. Mauma rĩ, marawamĩetha Rĩu mareyona atĩ kũria ti ũrimũ. Gĩtũrie. Mbali Murangeli. Murangeli sisi napoteza ngari. Gari nimeibiwa. Si iko mbio. Eko tu huku. Lakini tukienda juu naona. Tukikunja simu. Napotea. Hebu leteni ile kadi mlichukua pale mkiingia. Hii iko block A. Block A sasa gari yenu namba gani? KAC. Na ndio injua vizuri hapa nyuma imeandikwa thafuri 20. Na iko na matope kidogo. Na ndizi njuu. Na kwa mlango kuna ile ndomeleli ya kareano. Bloki sasa mmepotea kidogo. Itabidi mrudi mpaka pale mkienda Credible Sounds mupitie hapo. Hapana, njua uko patia sisi huyu. Amaumagarie. Magĩcemania othe no amangi ũtarone Ũtaroneka. Yes. Marakĩũria wamangĩ kũ aramera nĩ umire. Sasa pia utatusaidia kutafuta wamangi sababu tuwezi kule tunaenda ni yeye anatongolia rwimbo. Hiyo wamangi ni nani mzee? Mlikuwa mnanunua nini? Hata hakuna. Na kuonjeonea tu. Sasa ni watu ya uchago. Nasikiaga tu mtoto yangu zikazilishwa. Sasa tuambie mlango ya nyuma ndio wamage nasema iko. Ucio Josi ri maingira ngari ri ciamania ruga atiriri, vizuri vile umeeleza tayari tuchasahau, manake hata lugha ngumu. Ingia tu hapa, tunaomba tuathirire. Ndereba arakiuma arahingũra mũrango tondũ ũhingũragwo nĩ ndereba. Rĩu marathiĩ makĩnegenanagia mũtingĩhota gũkindĩria andũ amwe na inyuĩ mũreciria gũkũ nĩ kahatia atĩ ũrũgamĩte harĩa karemainĩ na taũni yothe. Gũkũ nĩ gĩcuka. Niona nduma na ũru ndoririe andũ aingĩ nywĩra thigara nderwo nyingĩre kembo ya lift. Wachana wote tu. Ah.